More
nĩ ũndũ wa gũtũcemania haha tũrĩ ithuothe Mwathani nĩgetha twambĩrĩrie gĩthomo kĩa ũmũthĩ tũkerekereria harĩ we tũkoiga riri waku ũkorwo ũgĩtũtongoria Ngai thaitu wa muoyo, presence yaku ĩkorwo ĩ hamwe na ithuĩ, na nĩgetha tũgĩe na mahinda mega, na nĩgetha tũgĩe na kũhotanĩrwo nĩwe, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai mũrathimani na Ngai ũrĩa gũtũũra na ithuĩ. Rĩu rĩ nĩ mĩaka 20 ndũranĩtie nawe, na rĩrĩ ng'ondu ciaku ona mbũri cia mĩgoma itirahũnaga, na niĩ ndirĩ ndarĩa ndũrũme cia mahiũ maku. Praise and worship, karibuni sana nĩgetha tũhote kũgoca Ngai hamwe. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Jeko agĩkorwo nĩ ũrigainĩ na mũthuri ũmwĩre happy Father's Day, na ũmũhe gasmairo kega ũmwĩre happy Father's Day. Haya nĩ ũguo, tacokia rĩu ũmũngeithĩria high five, thiĩ he ũcio ũngĩ ũmũngeithĩria high five. Ũmũri nĩ wĩharĩirie kũgoca? Are you ready? Aragia umwire nĩ wĩharĩirie kũgoca? Akwĩra atĩa? Haya tũmenye tũkĩgoca kĩgoco gĩkĩ, Ngai arĩaga kĩgoco kĩa andũ ake. Njĩrĩra ũcio ũngĩ, Ngai arĩaga kĩgoco kĩa andũ ake. Kumbe tũnengere Ngai witũ kĩrĩa arĩaga mũno. Mwathani agocwo. Ithe gũtirĩ ĩngĩ merirĩirie gũkorwo me haha mũthenya wa ũmũthĩ, angĩ matirĩ ho. Ithe tiguo njĩra njega ya gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũmũgoca na ngoro citũ ciothe twĩrutĩire. Ithe tiguo Mwathani agocwo. Haya rĩu tũhe biti ũcoke ũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega ũguo tũthiĩ. Hũra ũguo. Ngai witũ gĩkĩ baba nĩ gĩaku. Hũra ũguo wega, hũra ũguo.
Don't
Shangwe kwa Bwana Yesu.
Caemos
maitå nä makåä ngoro citå nä cikåä mä rä itå nä kåä nä thengio gatå rå me ka Ngai ithuä nä tå kåä nä wanatå honia nä tå kåä wanatå cirä rä ra nä tå kåä wanatå rathima nä tå kåä wanatå ambararia nä tå kåä wanatå hotanä ra nä tå kåä wanatå rå ä rä ra nä tå kåä nä thengio gatå rå me ka Ngai må temi wa njä ra nä twagå tä a må thundå ri wa ithima nä twagå tä a nä thengio tondå ithuä nä tå kåä nä thengio tondå ithuä twä na wä ira watä nä wä kaga watä waneka watä nä å gwä ka watä nä å geka nä twagå tä a nä twakå nenehia nä thengio tondå wa gå tå ma tå kå menye nä thengio Ngai wa ngai ciothe rå cinä rwa å må thä rä twauga nä tå kåä twaumbå ra nä tå kåä nä thengio tondå nä tå kuonete amå kä ra ngumo na å goci amå kä ra riri na gä tä o nä tå kåä nä tå kåä nä tå kåä nä tå kåä thä-inä wa rĩtwa rĩa Jesũ ithuĩ nĩ tũkũĩ meciria maitũ nĩ makũĩ kĩrĩa gĩothe gĩtwĩgiĩ nĩ gĩkũĩ nĩ twagũtĩĩa nĩ twakũnenehia amũkĩra ũgoci amũkĩra ũtugi wothe thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa nĩ twakũnenehia amũkĩra ngumo na ũgoci wee wĩ Ngai na ndũhotagwo nĩ tũkũĩ nĩ tũkũĩ Toiga papa ni wega Toiga papa ni wega Waduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya Toiga papa ni wega Toiga papa ni wega Waduire
tondu wewe Ngai na gutire Ngai ungi tawe Mwathani mukira nguma na ugoci kigongona kia uthingu nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega na ma ũthingu Ngai wakwa na tũtingĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Tuna sababu Bwana ya kusema ni asante Mungu wa rehema. Tuna sababu Bwana ya kuinua jina lako Bwana. Tuna sababu Bwana ya kuinua jina lako Bwana. Nĩtwakwambararia kĩgongona kĩa ũthingu nĩ tondũ nĩũtwĩkĩte maũndũ mega wiki ĩyo Ngai, maũndũ mega na ma magegania tũtangĩhota gũtarĩria kĩgongona. Nĩtwakwambararia Jesu wakwa tauga nĩ wega Ngai wakwa, Ngai kĩhoti wa mothe Mwathani, Ngai ũtagarũrũkaga Jesu wakwa. Nĩtwakwambararia kĩgongona kĩa ũthingu Mwathani, nĩ tumĩte nja ya wega waku Mwathani, igũrũ rĩa gũtarania na gwĩka kĩgongona kĩa ũthingu. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, nĩtwahoya kuoherwo nĩwe Ngai, tũthambie na mũthabi waku Ngai wakwa, na nĩtũgũthera gũkĩra ira Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai wa tha nyingĩ Mwathani. Nĩtwakwambararia kĩgongona kĩa ũthingu, nĩtwagũcokeria ngatho atĩ matata ma maithori maitũ magũitĩkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai wakwa tũthikĩrĩrie Ngai na tũigue, nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Pokea sifa Bwana, we Ngai, we Ngai, Ngai witũ, tũigue rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩ ta ciana ciaku Ngai. Thikĩrĩria Mwathani tũgĩgũcokeria ngatho, thikĩrĩria makaya maitũ nĩ tondũ we wĩ Ngai, nĩtwagũcokeria ngatho. Thengio nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ Mwathani, igũrũ rĩgiĩ mathuri Mwathani, igũrũ rĩgiĩ matumia, igũrũ rĩgiĩ mwanake na mũirĩtu, igũrũ rĩa ciana citũ Ngai. Ngai wakwa tũthikĩrĩrie Mwathani, tũkaririkana bũrũri witũ Ngai wakwa, ũririozikara bara Mesaya. Ngai wakwa, Ngai wakwa, tũthikĩrĩrie twĩ ta bũrũri witũ Mwathani. Ngai wakwa, nĩtwĩtia twĩ ta bũrũri Mwathani, ndũkareke tũtherere Ngai, atũrĩra-inĩ rĩa Jesu wakwa, atĩ ndũkareke tũtherere Mwathani, no tũngĩgatherera Ngai, tũgatherera twĩ mwana waku Jesu wakwa. Nĩtwakwambararia twĩ ta bũrũri ũyũ Ngai, twaregana na ũiti wa thakame kĩgongona igũrũ rĩa ciana citũ Ngai. Ngai wakwa, Ngai wakwa, igũrũ rĩa ciana citũ Mwathani, ũratũririkanirie atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi Mwathani, atĩ ũkĩũmba ciana citũ nda citũ Mwathani. Ngai wakwa nĩ waciũĩ na magĩciarwo kĩgongona. Ngai wakwa agatũririkania in the book of Jeremiah atĩ wĩna mĩbango mĩega igũrũ rĩao. Ngai wakwa, ndanyita ndeno Ngai igũrũ rĩa ciana citũ Mwathani, kũrĩa guothe marĩthiaga mawĩra-inĩ mao Mwathani, ona cukuru Ngai wakwa, kũrĩa guothe marĩ Ngai. Ngai wakwa, maririkane maithaithagu-inĩ rĩaku Ngai, kũrĩa ngoma atangĩhota kũmona. Ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ igũrũ rĩa ciana iria tũhete Mwathani. Ngai wakwa, maririkana ta bũrũri ũyũ Ngai. Ngai wakwa, makĩrora raiti ciao Ngai, ndũkĩmarigicĩrie Mwathani, ndũkĩmeke wega Ngai, ndũkĩmahe ũũgĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩtwakwambararia Ngai, nĩtwauga we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa reverendi witũ Gĩkonya Mwathani na bamĩrĩ yake rũcinĩ rwa ũmũthĩ, hamwe na chairman witũ na elders ciothe Ngai, ona deacons ciothe Mwathani, and all the leaders, oh God.
nĩ twamaiga moko-inĩ maku Ngai tũririkanagia kũmatĩa Mwathani nĩ tondũ nĩ tũĩ wĩra ũyũ marutaga ti wa tũhũ Ngai wakwa nĩ twamaiga moko-inĩ maku Ngai meke maũndũ mega magĩtũtongoria Ngai wakwa no mahe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we kĩgongona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twakwambararia kĩgongona na nĩ twauga nĩ wagĩrĩire Ngai twaririkana service ĩno ya kerĩ Mwathani let the Holy Spirit of God moves in a mighty way Lord in the name of Jesus nĩ twakwambararia Ngai twerekereria harĩ we Jesũ wakwa nĩ tondũ we nĩ tũĩ nĩ ũhingagia nĩ ũthikagĩrĩria na nĩ wĩkaga maũndũ manene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na ningĩ nĩ twacokia ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tũhe mũthirio citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen mahoya maitũ makinyĩre Ngai Mwathani agocwo nĩ tũthiĩte wega ihinda rĩrĩ nĩ tũkũ welcome JPLC nĩgetha matwarĩrie Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. My name is Mary Kamau. I'm born again. I'm studying here on behalf of JPLC because of the things, the emerging issues that are happening in our country. And more so, we want to talk on the extrajudicial killings that we are experiencing in our country. First of all, I want to expound on what is extrajudicial killings. These are deliberate. Wakati tunasema deliberate ni ile inafanyika kiholela, mtu akitaka. So these are the deliberate killings that are carried out by law enforcement agencies, security officers, and the state agents. And when we talk about this one, it depicts lack of collapse of justice and lies of fear in people, whereby we are not supposed to see no evil, hear no evil, and speak no evil. So we are just supposed to sit there and watch as things happen. And we came to this sanctuary, we prayed for the government that we put in place. So we are saying that this one even contravenes the international laws and the national laws on human rights. And more so, our Bill of Rights, which is in chapter 4 of the Kenyan Constitution, Article 26 on the right to life. It also contravenes the National Police Service Act, that is Cap 64 of our Constitution, whereby they are the ones who are supposed to protect us, because if you find a place where the law enforcement officers who are supposed to enforce the law and they are the ones who are breaking the law, then the justice can only be buried with the victims. That means justice is not likely to be found. And therefore we are saying that if you find a government that silences its people, it does not want accountability. Haitaki kuwajibika. And therefore silence its citizens, which is not only right, it contravenes our rights. So tunasema ya kwamba, in fact, the Kenya National Commission on Human Rights has documented that from the beginning of January this year, that is January up to June 2025, we have 74 enforced disappearances of people. And we have one documented death, which is the one that has brought about public outcry, public resentment. When you see a father crying, mothers crying because of their children, we are not educating our children so that they can just be executed carelessly. We are educating them so that they can live, they achieve their dreams. That was a young man who had a very promising career, who would have gone far. He had started a family. And he's not only the one
we have so many misclassified records in our morgues, so that number may even be higher than the 74 and the one that is documented of Albert Ojwang. So we are praying, tunasema ya kwamba, and I want to quote a quote of Abraham Lincoln. He once said that when you are making choices and you decide not to do the right thing, you turn your backs and you burn your behind, then you have no choice but to sit on your blisters. I think somehow we turned our backs, and somehow now we are sitting on our blisters. And because we played na tukasema sio uchawi ni maombi, I think we are going to paraphrase it and also pray for our independent institutions like the IPOA, that is the Independent Police Oversight Authority, so that they may be able to execute their mandate, wa execute vizuri bila fear, because they are an autonomous body. When we talk of an autonomous body, we are talking of a body yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra ĩtarĩ na interference ya kuma some orders from above. So we want to pray for our institutions, because where are we safe? We can only ask ourselves. The people who are supposed to protect us, they are the ones now we can run away from. Where are we safe? I want to give a story of 3 animals. The goat was being chased, and when the goat was being chased, the antelope found the goat being chased, naye akaanza kukimbia. Then the elephant ikaona the antelope akikimbia, akamuuliza, sasa wewe kwa nini unakimbia? Wewe, you are not a goat. Then the antelope told the elephant, it will take time for me to prove that I'm not a goat. Wakati nayo ndovu ilisikia hiyo, nayo ikaanza kukimbia. So that one is food for that, a punchline. So we want to pray for our children. As parents, we have a public outcry of our children because we are living in fear, like what we saw happen in Ohomambe. A person is brought and all the way. It was not pleasing to parents, to fathers, to mothers. So let us pray for our country, that may God regulate our leaders so that they are able to listen to criticism. Because I want to finish with a quote from one time of an American president, John F. Kennedy. He said, without debate, without criticism, no administration, no country can succeed. No republic can survive. We are going to survive because we are a nation guided by God. It is only maybe we pray for our leaders so that kama wamelewa na power, Mungu awatulize na waweze kufanya what is right. Otherwise, Bwana wa mbinguni awabariki kwa kunisikiza. Thank you so much. Thank you so much, JPLC. Nĩ ũndũ wa gũtũthomithia. Ihinda rĩrĩ tũkũ welcome Mũrĩithi nigetha atuinire na twina ini aingĩ, koguo mũndũ a take time yake o wega ũrĩa kwagĩrĩire. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ndukihe mundu aifa umwire kwa Jesu ni kwega. Na tutiroima kuo. Ni njitagwa Mũrĩithi, na kwa wega wa Ngai ndi muini na ndire mugeni kigongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ njerete hĩndĩ ĩngĩ hĩndĩ ya Eroda Kĩgomo, na tukoragwo nake kũrĩa ũguo Runda Mbiura PCA, na ngwenda kũgoca Ngai na rwĩmbo rũririkanagia andũ ũhoro wa ciĩranĩro cia Ngai nĩ na metero cio ciĩranĩro cia Ngai nĩ cihingaga. Na tondũ nyĩmbo cia Ngai nĩ igongona rĩ muoyo rĩ, mũtigĩũke tũine twĩ hamwe ũguo. DJ ũkĩra tũine tũgoca Ngai twĩ hamwe. Rũgama ituinire Ngai twĩ hamwe tondũ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩ muoyo. Nipe sauti mzuri DJ. Ahadi za Bwana. Wapi makofi jameni. Reka tuinire Ngai witũ. We Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Wapi makofi. We Ngai ũrĩa ũtacenjagia. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia.
utacenjagia nĩ mawe Ngai ũrĩa utacenjagia. Wapi makofi jameni? Ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ na mina, ciĩranĩro ciaku nĩ na mina, ciĩranĩro ciaku nĩ na mina, wapi makofi? Bwana one mũkũrũ hana waerikana ũkĩmũrathima, ona niĩ nĩnjũĩ Ngai ndũriganĩirwo nĩ niĩ, tondũ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tũine korasi twĩ hamwe. Ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ na mina, ciĩranĩro ciaku nĩ na mina, ciĩranĩro ciaku nĩ na mina, ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ na mina. Na Ngai to ndahana mũndũ wa thĩ, atĩ mũndũ wa thĩ no akwĩrĩra kĩndũ nage gũkũhingĩria. No kĩrĩa Ngai twatwĩrĩire no arĩtũhingagĩria, tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai wa ciĩranĩro. Kĩrĩa Ngai akwĩrĩire no nginya rĩkũne, arata na andũ anyu ona makũmena, iginyana na ma etereire o Ngai, tondũ ciĩranĩro tũine korasi twĩ hamwe. Ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ na mina, ciĩranĩro ciaku nĩ na mina, ciĩranĩro ciaku nĩ na mina, hebu chukua mkono wako, wangu wako kuyo tutadhaia Ngai. Chukua mkono wako tuabudu Mungu. Twere Ngai witũ nĩ Ngai na ciĩranĩro ciake nĩ na mina. Na Ngai ndahana mũndũ wa thĩ, atĩ mũndũ wa thĩ no akwĩrĩra kĩndũ nage gũkũhingĩria. No kĩrĩa Ngai twatwĩrĩire no arĩtũhingagĩria, tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai wa ciĩranĩro. Nĩ gĩcigo kĩa mũico twĩ hamwe. Ciĩranĩro ciaku nĩ na mina, ciĩranĩro ciaku nĩ na mina, ciĩranĩro ciaku nĩ na mina.
ati ciraniro cia Ngai niki ni na mina kurera mamwihokete uguo niguo nyinaga na nindikiinite nyimbo nyingi cia guthathaia Ngai na ngikoihana no ndi kurathimagwo ni nyimbo ciakwa ndina ka USB ka guthikiriria ngari-ini. Asante sana kwa hiyo nafasi. Peter Madhari. Mwathani agocwo. Haya, ira ucio ngi ni Muthari Mwangi. Ti Mathari ni Muthari, mwire ni Muthari. Haya, praise team. Haya, ndenda tugoce Ngai na rwimbo na nitũkũrathimwo. Praise team. Kurathima turugame mekikaga niguo ritwa riake igocagwo na rĩambarario. Piga makofi botene. Kwani akoragwo akimenya mekikaga niguo rĩtwa rĩake rigocagwo na rĩambaragio. Iria kugerera ruo na thĩna Ngai wakwa nĩ akoragwo akimenya marĩa mekĩkaga. Ngai wakwa nĩ akoragwo akimenya mekĩkaga nĩguo rĩtwa rĩake rigocagwo na rĩambaragio. Maũndũ marĩa mekĩkaga Ngai wakwa nĩ akoragwo akimenya marĩa mekĩkaga. Ngai wakwa nĩ akoragwo akimenya mekĩkaga nĩguo rĩtwa rĩake rigocagwo na
wakwa nĩ akoragwo akĩmenya mekĩkaga nĩguo rĩtwa rĩake rigocagwo na rĩambararagio maũndũ marĩa mekĩkaga Ngai wakwa nĩ akoragwo akĩmenya mekĩkaga nĩguo rĩtwa rĩake rigocagwo tuine ithuothe maũndũ marĩa mekĩkaga Ngai wakwa nĩ akoragwo akĩmenya mekĩkaga nĩguo rĩtwa rĩake rigocagwo na rĩambararagio Masemboro ucio ũngĩ nĩ Masemboro. Mwathani agocwo rĩngĩ njĩtagwo Masemboro na ndĩ mũhonoku na nĩngwenda kũgoca Ngai na rwĩmbo. Kana magecirio itagwoko udogorie na nĩngũtoria Ngai wakwa nĩ ũteithio wakwa ũtĩkĩte
Ngai wakwa, Ngai wakwa, nĩ ũteithio wakwa, nĩ ũtuĩkĩte hitho yakwa hĩndĩ ya mathĩna, ingĩgĩthiĩ kũ Mwathani njũranwo nawe, marĩa mothe ũnjĩkĩire nĩ mũira mũiganu. Akagĩa na mũciĩ arĩ ũrĩa wothe muohe akagĩa wĩyathi o we mũmenyereri wa Isiraeli. Ngai wakwa, Ngai wakwa, nĩ ũteithio wakwa, nĩ ũtuĩkĩte hitho yakwa hĩndĩ ya mathĩna, ingĩgĩthiĩ kũ Mwathani njũranwo nawe, marĩa mothe ũnjĩkĩire nĩ mũira mũiganu. Ngai wakwa, Ngai wakwa, nĩ ũteithio wakwa, nĩ ũtuĩkĩte hitho yakwa hĩndĩ ya mathĩna, ingĩgĩthiĩ kũ Mwathani njũranwo nawe, marĩa mothe ũnjĩkĩire nĩ mũira mũiganu. Mwathani agocwo rĩngĩ, ndĩ mũhonoku nyunyĩte Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Korwo ndetĩkĩrĩka kũrĩ inyuĩ nĩ ndamũhoya, njĩtagwo Mercy Mburu harĩa YouTube, mũthiĩ mũsubscribe na mũlike na mũcomment, na Ngai nĩ akũmũrathima. Thank you. Thank you, Mercy. The next one is Sarah Habari. Hagai haingatirwo kwa Iburahemu na Isumaeli magĩkinya werũ-inĩ, namo maĩ marĩa akuĩte magĩthira, akĩagaga werũ-inĩ agĩcaria maĩ, mwanake rĩra woi woi mami maĩ, woi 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 mami nĩnyotie, woi woi mwana wakwa gũtirĩ maĩ, twĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Njĩtagwo Sarah na ndĩ mũhonoku, tupatie wimbo. Haya, makofi kwa Yesu. Huyo niwe Ngai ũrĩa ũtũririkanĩte, nĩ Ngai mũririkane. Ngai ũrĩa warĩ kuo tene, ona hĩndĩ ya Juthufu, endionyeria nyina Misiri, matigacoke kũmuona, ona agerera ruo rũingĩ, kĩhana tariganĩire, ihinda rĩaku rĩakinya, kĩmwambararia. Ngai ũrĩa ũririkanaga arĩa mariganĩire, na nowe ũnyitagĩrĩra arĩa mathinĩkanĩtio, na nowe
korwo nĩ hinya Ngai witũ no ahithũke na mũico wakuo thereme rũgamotire maitho maku kũrĩ mũkũmbi Ngai ũrĩa ũririkanaga rĩa mariganĩire na nowe ũnyitagĩrĩra arĩa mathirĩkanĩtio na nowe ũrũgamagia arĩa mairamanĩtio Ngai we nĩwe ndatirĩra ngoro ĩno yakwa Ngai ũrĩa ũririkanaga rĩa mariganĩire na nowe ũnyitagĩrĩra arĩa mathirĩkanĩtio na nowe ũrũgamagia arĩa mairamanĩtio Ngai we nĩwe ndatirĩra ngoro ĩno yakwa ngoro ĩno yakwa Thank you, Sarah. Nĩ wega nĩ gũtũinĩra wega ihinda rĩrĩ tũkũ welcome district ya Thawabu nĩgetha nao moke matũhe presentation yao. Thawabu district tujaribu kuokoa wakati tuke nĩgetha tuine. ihinda nĩ ikinyu Saitani na andũ ake mahũrane na andũ arĩa atheru tigai gũcũnga ndũgakome toro arauka narua macũnga nĩũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira ciana cia Zebedi merarutwo mathiĩ na Jesũ mũgũnda-inĩ merirwo mehũge ndũgakome toro arauka narua macũnga nĩũgũkorererwo nĩ mũthĩ ira Paulo na Sila maikio ngorokoro matiĩtĩkĩrire gũkoma mainĩire Mwathani ndũgakome toro arauka narua macũnga nĩũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira ndũgacarie ikeno na mĩago ya thĩ ĩno gĩkeno gĩothe nĩũkaheo wakinya igũrũ ndũgakome toro arauka narua macũnga nĩũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira rwĩmbo rwa gũtũũria tũkaina na araika tũtongoretio nĩ Jesũ egĩtĩ-inĩ gĩake ndũgakome toro arauka narua macũnga nĩũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Thank you. Dhahabu nĩ gũtũinĩra wega ihinda rĩrĩ tũkũ welcome Greenfield nao nĩgetha mahote gũtũpresentĩra. Greenfield District wakuja. Najua tuko wengi wale wanaishi Jacaranda,
Greenspan, Harambe, uende Donholm, uende Industrial Area, Jogoo Road, wote wakuje, na pia State House, wote wakuje hapa. Wapigeni makofi wakija, najua tuko wengi. Studio. Asanteni sana Greenfield. Niko inera andu wega. Ihinda rĩrĩ to welcome our choir.
twere gikundi kiu gia kwaya na cia giothe ruhi ithe mateina wega wabarikiwe sana. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũhoera ciana citũ na tũkũhoithio nĩ Elder Peterson. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani akumio muno. Tulete watoto ciana irehwo nigetha tuhoere ciana. Please tuharakishe, masaa imeenda sana. Studio tuwekea imani ya mitume, kanisa tusimame. If you are happy and you know, say amen. If you are happy and you know, say amen. If you are happy and you know, and you really want to show. If you are happy and you know, say amen. If you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, and you really want to show. If you are happy and you know, clap your hands. Nijitikitie Ngai mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kuo, oke gũkũ thĩ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani nĩ kĩheo gĩa ciana. Nĩtũrenda kũmakomit moko-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩhoya Mwathani igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ, that our children shall not be the victims in the name of Jesus. Aya mũthamaki tia abductwo, aya mũthamaki tia kwagwo, aya mũthamaki nĩ ũkũmagitĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twenda kwarĩria mũthamaki njata ciao, mũthamaki makiumagara na magĩcoka, atĩ mũthamaki aya nĩmegũtherema thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũramakatha mũthamaki na moko na mũthamaki moko-inĩ maku, tũkĩhoya Ngai ũmehererie mĩrimũ, ũmehererie mogwati, ũmehererie mũthamaki ndwari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova mũthamaki tũrakometia aciari moko-inĩ maku Ngai, magĩthiĩ na mbere na kũrera ciana Mwathani, we Ngai mũheani wa indo ciothe njega, at my Father you shall provide everything good that these children will need thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩtwahoya Mwathani makinya mao makiumagara na magĩcoka, marĩ ngandagwo nĩ hinya waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aya twameta arathime, aya twauga nĩ ambararie Mwathani, aya twauga nĩ ahithe mathagu-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria thayũ waku igũrũ rĩao mũthamaki, thiĩ na mbere na kũmagitĩra nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mahinda maya nĩ tũkwanĩrĩrwo maũndũ marĩa marĩ kuo na tũgũtongorio nĩ Elder Jane. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Ũgũkĩra ũcio mũriganĩtie mwena wa ũrĩo na wa ũmotho mũgeithie nĩgetha ũmenye nũ mũriganĩtie, ona thutha waku no kũmenya nũ wĩho. Bwana asifiwe. On behalf of mũtungatĩri witũ Albert Gĩkonyo na chairman wa LCC Patrick Karaja, nĩngwenda kũmũnyita ũgeni ithuothe tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai, tũkĩhoya atĩ ũrĩa tũingĩrire tiguo tũkuma, nĩ tũkuma tũgarũrĩirwo mũtũrĩre itũ nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkwenda kũnyita ũgeni arĩa mara watch online, feel at the presence of the Lord, na nĩgetha mũrathimwo tũkĩrathimwo hamwe na inyuĩ. Nĩ tũkwenda kũmenya kana kũrĩ mũndũ ũcerete mũthenya wa ũmũthĩ ndũthomaga na ithuĩ thikũ icio ingĩ, no ũmũthĩ nĩ wamwire atĩ ũgũthoma Sociani PCA. Kindly rũgama na nĩgetha tũkũ welcome our Sociani style. Yes, ndona mũndũ hau thutha,
Karibu sana. Yes, choir. Thank you so much, choir. That was very warm. Mahorero waruhe. That's beautiful. Again, ito koda komoera moge kono mogo ikara kindly na ha thutha ni moko na elders na nigetha muingirio mafuku-ine maito na ngekona mogo shoka meshine na shikoro ya muthia guthoma riria ringi ni tukumutuma na wendo wa Ngai na ngeithi nyingi muthie mugaithanie. Our sister Sarah, you're most welcome even as you minister unto us. The Lord bless you. Umothe turatongorio nĩ gĩkundi kĩa nĩ district ya Greenfield and Thawabu na so far nĩ tuthiĩte wega. Next Sunday tugatongorio nĩ Tumaini na Halisi na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmahoera na mũthenya ũcio ũkagĩrĩra nĩgetha nake Ngai akegocithia. District fellowships citũ nĩ cikuonanio harĩa screen-inĩ, but on two of them na praise team nĩ mũranegena. Busara nĩ mũgũcemania immediately after this service na Central District muririkanio na inyuĩ na AGM kwoguo mutigatĩre. Muthenya wa ũmũthĩ twĩna admin witũ arĩ wabici, so we ũtoete kandi yaku ya kĩbatithio kĩa mwana kana we ona kandi yaku ya gĩathĩ kindly ingĩra gũkũ wabici na nĩgetha woe kandi. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene na mũthenya mũthaka. We have our fathers in the house and I will request all the fathers to stand. Fathers in the house. Fathers in the house. Nitumwendete na nitumuhoyagĩra. Nitũĩ kũrĩ ihinda iritũ mũno mũkĩonekana handũ thĩ nĩ mũkĩrĩire, but we are behind you. We are praying for you. Maũndũ marĩa matahingĩte mĩciĩ-inĩ yanyu, mawĩra-inĩ manyu, kana ũrĩa wothe mwĩriririe gwĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai aramũririkana, amũtuge na mwĩke wega. And today we want to spoil you. Nitũkũmũhe thuiti, nĩndamũgũrĩra thuiti. Chairman etĩkĩria mũrĩe. Nĩ mũkũheo nĩ deacons mũkiuma na Ngai aramwĩka wega. You know, women are sweet and we love giving sweet things. Rĩu tũrenda mũigue cama wa atumia, mũigue mũrĩende na mũigue mũrĩ aririkane. Atumia tũtikĩmahũrĩra rũhĩ. Thank you so much. Last but not the least, don't be silenced. You're the priests in your families. Jane Mwangi, I'm born again. Happy Father's Day. Muri arume a bata na muri andu ega na nĩ tũmwendete. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ. Nĩ Kezia na Mary Murioki kuma Genesis 31 1 to 5 na Genesis 31 38 to 42. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Thoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 31 twambĩrĩrie 1 tũkinyie 5. Na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Kezia wa Njikũ wa Buthia na rũcinĩ rwega nĩhonokete. Kĩambĩrĩria 31 twambĩrĩrie 1 tũkinyie 5. Rekei tũthome. Na rĩrĩ Jakubu akĩigua ũhoro ũkĩario nĩ ariũ a Labani, makiuga atĩrĩ, Jakubu ekũrigia na indo ciothe iria irarĩ cia ithe witũ. Naguo ũtonga ũyũ wothe enaguo arutĩte thĩinĩ wa indo iria irarĩ cia ithe witũ. Ningĩ Jakubu akĩrora gĩthiithi kĩa Labani, akĩona atĩ ndekũmũrora akenete ta mbere. Nake Jehova akĩra Jakubu atĩrĩ,
coka bũrũri wa mathoguo ona kũrĩ andũ anyu na nĩngũikara hamwe nawe. Jakubu agĩkĩrekania agĩĩta Rakeli na Lea mathiĩ kũrĩ we o kũu werũ kũrĩa mahiũ make marĩ, agĩkĩmera atĩrĩ, nĩnguona atĩ ithe wanyu ndekũndora akenete gĩthiithi ta mbere, no rĩrĩ Ngai wa baba nĩatũire anjikarĩtie. Rĩu nĩ rĩithoma ritũ rĩa mbere, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrathiĩ na mbere. Kanitha wa Mwathani Jesũ aheo goci. Ithomo ritũ rĩgũthiĩ na mbere kuma o ibuku-inĩ o rĩu rĩa kĩambĩrĩria 31 verses 38 to 42. Niĩ ngũmũthomera mũmĩrĩ wa Mũriũki. Jesũ arĩ mũhonokia, mũrĩithi mwega, ningĩ ona mũnũmbũia na roho ũcio. Rekei tũthome. Rĩu-rĩ, nĩ mĩaka 20 ndũranĩtie nawe, na rĩrĩ ng'ondu ciaku ona mbũri cia mĩgoma itirahunaga, na niĩ ndirĩ ndarĩa ndũrũme cia mahiũ maku. 39. Ningĩ mbũri ĩrĩa yakoragwo ĩrĩkĩte ĩgatinangio nĩ nyamũ ndiakũrehagĩre, no nĩ niĩ ndamĩrĩhaga, nĩ ũndũ ona ingĩkorwo ĩiyĩtwo mũthenya kana ũtukũ nĩ wandĩhagia. 40. Nayo mĩtũrĩre-inĩ yakwa-rĩ, mũthenya nĩ kũragwo ndoragagwo nĩ ũrugarĩ wa riũa, na ũtukũ ngoragwo nĩ mbaa, namo maitho makwa makĩũrwo nĩ toro. Ningĩ-rĩ, rĩu nĩ mĩaka 20 ndũranĩtie nawe gwaku mũciĩ, na thĩinĩ wayo mĩaka 14 ndagũtungatĩire nĩgetha hikie airĩtu aku erĩ, o nayo mĩaka ĩngĩ 6 ngĩgũtungatĩra nĩ ũndũ wa mahiũ maku. Naho ha ũhoro wa mũcara wakwa-rĩ, wanaũgarũra maita 10. 42. Na nĩyo ya mũico. Tiga Ngai wa baba arĩ hamwe naniĩ, nake nĩwe Ngai wa Ibrahimu, o we ũrĩa mwĩtigĩrwo nĩ Isaka-rĩ, ti-itherũ ũngĩanyinũkia ndĩ mũtheri. Ngai nĩonete thĩna wakwa na wĩra wa moko makwa, na nĩkĩo aragũkanirie hwaĩ wa ira. Hau nĩho tũgũkinyia ithoma rĩa kerĩ, na Mwathani arathime ithoma rĩake itheru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo mũno. Amen. Thank you so much Kezia Mary gũthomera wega. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tu welcome mũhunjia na Ngai haha na nĩ ekwenda. Wow.
rũthiomi rwa ihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani atangĩtwarĩria nĩ tũrabatara kiugo kĩmwe tu gĩake, na nĩgetha mĩtũrĩre ĩno yoe mwerekero ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũgambo wake nĩ unangaga mĩtarakwa yothe ya Lebanoni, no kiugo kĩmwe tu kĩa Ngai kĩrabatarania nĩgetha gĩ-silence ciugo iria ingĩ ingĩkorwo ikĩaria against na mũtũrĩre waku. Ũrabatara kiugo kĩmwe tu kĩa Ngai gĩkirie tũnua tũrĩa twanaria ũru waku. Ũrabatara kiugo kĩmwe tu kĩa Ngai nĩgetha mũtũrĩre ũyũ woe mwerekero ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Yesu yuaja tena, Yesu yuaja tena, Yesu yuaja tena, asifiwe. Yesu yuaja tena, Yesu yuaja tena, Yesu yuaja tena, asifiwe.
kutembea nchi hii. Tunahitaji Mungu kuliko vitu vingine vyote. Tumurekanaga kuhoera bũrũri ũyũ. Nĩtũrabatara kũinũka tũrĩ agima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩtwagũthaitha ũmũthĩ, ndũkanerire kĩrĩa gĩatũmire ũtũmbe Ngai. Baba nĩtwagũthaitha ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtũtua matigari Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkanairio ngoro nĩ ithuĩ Ngai, twagũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndũkanairio ngoro nĩ rũciaro rwitũ. May you help us, oh God. Tondũ wee wĩ mũnene mũno, wee wĩ mũtugi mũno Ngai. Tũhonokie ta ũrĩa wahonokirie Nuhu. Honokia bũrũri ũyũ Ngai kuma kũrĩ ihuhũkanio nyingĩ. Honokia ciana citũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwarega kũinũkia ciana irĩ mbĩrĩra. Nĩtwarega kũinũkĩrio ciana Ngai ciĩ mathandũkũ-inĩ Mwathani. Have mercy on us, Lord. May you deliver us again, God. Ithuĩ na njiaro citũ Mwathani, tũtue matigari Ngai wa muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwarega kũinũkĩrio ciana ciĩ mathandũkũ. May you help us, oh God, together with our generation thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũiguĩre tha Mwathani nĩtwagũthaitha, ndũkanairio ngoro nĩ ithuĩ Ngai. Tũiguĩre tha Mwathani nĩtwagũthaitha, ndũkanairio ngoro nĩ ithuĩ. Tũtue matigari Ngai wa muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kuma kũrĩ atongoria aitũ Ngai nginya ũrĩa mũnini njera, twaria ũhinya waku na ũhoti waku ũrĩa ũgarũraga meciria ma mũndũ nĩgetha matũtware na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Baba nĩtwagũthaitha, nĩtwaregana na wĩitangi wa thakame, nĩtwaregana na ikuũ itakinyanĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. May you restore us together, Lord, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Oh God. Oh God. Oh God. Remember mercy, oh God. Sha-la-la-la-la-la-ba-gan-de-de-de-de-de-bo-sa-ya. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, niĩ na andũ aya aku Ngai nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo. Nĩ wega Mwathani nĩ gũtũma tũkorwo ho ũmũthĩ, rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩngĩrogocwo. Ta aciari Mwathani nĩtwarũgama mbere yaku, twahoya Ngai wa muoyo ũtũiguĩre tha hamwe na njiaro citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Mwathani tondũ wee wĩ mũnene mũno Ngai, na wee nowe mũheani wa muoyo. Nĩtwarega ta aciari kũinũkĩrio ciana citũ cia ithandũkũ, nĩtwarega kũninĩrwo njiaro citũ Mwathani. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, twagũthaitha ũtũiguĩre tha Ngai hamwe na njiaro citũ Mwathani. Ciana citũ twacitwarire mathukuru na igĩthoma na ikĩgĩa mawĩra, na iria ingĩ no irathoma Ngai. Nĩtwarega manyihĩrio matukũ mao Mwathani,
nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Honokia njiaro citũ Mwathani, tũhonokie Ngai ta ũrĩa wahonokirie Nuhu kĩhuhũkanio-inĩ gĩkĩ gĩkuo Ngai. Twatangatha ithuĩ na njiaro citũ nĩ tũkumĩra tũrĩ ahotani, ithuĩ tũtikũhukio, ithuĩ tũtikũninwo, ciana citũ itigũkua, no nĩ igũtũũra muoyo nĩgetha iganage mawĩko maku. Nĩ twaregana na roho wa kũũragana, roho wa gũita thakame, nĩ twaũruma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Baba ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, atongoria aya aitũ nĩ twamathurire Ngai, na tũgĩeterera matũrutĩre wĩra, no tũtiamathurire matũninĩre ciana, tũtiamathurire matũũragĩre ahenaki aitũ, tũtiamathurire matũhukĩrie generation. Mwathani ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ũĩ nĩ mbini ĩrĩkũ ũngĩhutia meciria mao magarũrũke Ngai, nĩgetha matũrutĩre wĩra, no ti matũninĩre njiaro citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twaruma roho wa ũragani, twaruma roho wa corruption thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na twandeclare ũmũthĩ ũrĩa ũrĩte indo cia mũingĩ nĩ egũcitahĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twandeclare ũmũthĩ thakame ya ciana citũ ndĩgũitangwo thĩ ta ya nyamũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũhonokie Ngai, aria na ithuĩ ũmũthĩ Mwathani na rũthiomi rũrĩa tũngĩnyita na ihenya, na ũtũteithie kũhitha kiugo gĩaku thĩinĩ witũ nĩgetha tũtikana kwĩhia Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twĩtĩkia, uga amen. Oya moko maku merĩ na igũrũ, hũrĩra Jesũ rũhi rwega. Rĩu nyitithania moko maku merĩ ũhũre rũhi ũkiugagĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arabu arĩa marũgamĩte tũgarũrũkĩre arĩa maikarĩte thĩ tũmorie no ugire gũikarwo thĩ. Na tondũ ndinauga tũikare thĩ, rũgama na magũrũ maku. Oya moko maku merĩ na igũrũ, hũrĩra Jesũ kiugagĩrĩria, tondũ ndarĩ thĩna na inegene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Uga amen. Tagarũrũkĩra ũcio mũriganĩtie nake ũmwĩre we ndũgũkua, mwĩre ndũgũthika njiaro ciaku, mwĩre nĩ ũgũtũũra mũno we, barĩa ũiru manoge nĩ gũkuona na gũtirĩ ũndũ mageka. Arũrũkĩra ũcio ũngĩ mwĩre ndũgũkua, mwĩre nĩ ũgũtũũra mũno, arogi manoge nĩ gũkuona na gũtirĩ ũndũ mageka. Kĩoe moko maku merĩ na igũrũ, hũrĩra Jesũ rũhi rwega. Haleluya. No Israeli Mwathani amerire Joshua mwakinya Jericho, tiko fasti na tiko hoya na tiko ehiga, no mwakinya Jericho muthiũrũrũke rũthingo rwa Jericho maita mũgwanja, na thikũ ya mũgwanja mũthiũrũrũke maita mũgwanja mũkiugagĩrĩria. Uga amen. Rĩrĩa mathiũrũrũkaga Jericho, wasomi matwĩraga rũthingo rũu ngari no ĩgerere igũrũ nĩ ũrĩa rwarĩ rwariĩ. Uga amen. Na rĩrĩa mathiũrũrũkaga kwaya gũkorwo andũ a Jericho maugaga ũkai muone agũrũki marathiũrũrũka gwitũ na gũtirĩ ũndũ marauga. Praise the Lord. No mũthenya wa mũgwanja
riria mathiũrũrũkaga makiugagĩrĩria kiugo kĩa Ngai kiugaga rũthingo nĩ kũgwa rwagũire ruo rwene rũtahũrĩtwo na kĩbũi rũtahũrĩtwo na nyundo gũtarĩ mũndũ rũigĩrĩire guoko rũkĩgwa rwĩrika uga amen ithuona ithuĩ twĩna Jericho tũtigire mĩciĩ itũ kwĩna Jericho bũrũri-inĩ ũyũ witũ ĩrĩa arauga tũtikũingĩra na tũtikũrĩkia wega no ũmũthĩ twĩna hinya na ũhoti wa kũiga Jericho thĩ aya moko maku merĩ na igũrũ shangiria Bwana shangiria Bwana shangiria Bwana on your way out shangiria Bwana on your way out shangiria Bwana on your way out shangiria Bwana on your way Amen. Karibisha jirani kwa kiti mwere we mũrathime na ndũgokĩre gĩthomo gĩtarĩkĩte. Sema amen. Tukutendereza. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩ ti rita rĩakwa rĩa mbere gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ njũkĩte gũkũ maita maigana ũna na hĩndĩ ĩrĩa ndokĩte ndiarĩ na nyama nyingĩ ngĩthiĩ mbere nĩ ta ndĩracoka thutha no Ngai wa nyama akĩnjiguĩra tha uga amen. He mũtumia twĩ wabici akũnjĩraga ndwahanaga ũguo ndamwĩra Ngai wa nyama nĩokire tondũ nĩokaga uga amen. Na ndinoka ndĩ wika njũkire na some of my members in the ministry Mwathani nĩ andathimĩte na ministry ya evangelism na ndĩrahoya marũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bobo simama. Ũcio watinĩre etagwo Mercy Mbũrũ mũhũrĩre irũhĩ. Mercy nĩ one of our members. Ũcio nake wĩna kamera etagwo Tabitha wa Irimũ hũrĩra Tabitha rũhĩ. Tabitha inua mkono juu. Ucio ũngĩ nake etagwo Trace Waithĩra. Trace yoya guoko igũrũ huyo anaitwa Trace Waithĩra mpigieni makofi. Bobo simama. Ucio nake etagwo Wambui na niĩ njĩtagwo Sara Wambui mpigieni makofi. Rĩu ndamwĩra ũguo nĩ mũkũnyitithania mathabu wega. Sema amen. Na ndoka gũkũ kwanyu ndĩ mũhonoku na Mwathani anjĩkĩte wega na nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa mũtungatĩri wanyu na maikarire thĩ makĩbanga service ya ũmũthĩ na rĩtwa rĩakwa rĩkĩhĩtũkio Ngai amũrathime mũno uga amen. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ ona wakiri wakwa nĩ ndamuone gũkũ mpigieni makofi Roya Ndegwa. Bwana wabariki sana. Praise the Lord. Twathomera maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Genesis 31 verses 1 na kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ na rĩrĩ Jakubu akĩigua ũhoro ũkĩario nĩ ariũ a Laban makiuga atĩrĩ Jakubu ekũrigia na indo ciothe iria irarĩ cia ithe witũ naguo ũtonga ũyũ wothe enaguo aurutĩte thĩinĩ wa indo iria irarĩ cia ithe witũ. Ningĩ Jakubu arora gĩthiithi kĩa Laban akĩona atĩ ndekũmũrora akenete ta mbere nake Jakubu nake Jehova akĩra Jakubu atĩrĩ coka bũrũri wa mathoguo na kũrĩ andũ anyu na nĩ ngũikara hamwe nawe uga amen. Kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩrauga Jakubu agĩthiĩ kwa Laban ndĩmũcokie thutha hanini kĩrĩa gĩatũmire Jakubu athiĩ kwa Laban tondũ nĩaire kĩrathimo kĩa mbere kĩa mzaliwa wa kwanza na kĩarĩ kĩa Esau. Jakubu agĩtua firstborn na nĩamenyaga atĩ firstborn tondũ ona ũngĩkorwo ũgĩte mahatha mwana ũrĩa umaga arĩ wa mbere ũcio nĩwe akoragwo firstborn. Sema amen. Na Jakubu
o itherũ-inĩ rĩao na Esau akĩmũnengera ũrigithathi nĩ tondũ wa irio cia iria rĩmwe, na kiugo kĩa Ngai kiugaga warĩ thubu wa ndengũ. Sema amen. Thubu wa ndengũ ũgĩtũma Esau endie ũrigithathi, na rĩrĩa endirie ciragia no ithako, nake ithe Isaac agĩĩta Esau akĩmwĩra thiĩ ũkaguĩme ũndehere nyamũ ũndugĩre irio ciĩ cama nĩgetha ndĩ ngũrathime itanathiĩ kũhurũka na maithe maitũ. Uga amen. Nake Esau akĩoya ũta wake agĩthiĩ kũguĩma gĩthaka-inĩ agateng'eranagia na swara nĩgetha one nyamũ angĩtwarĩra baba wake. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, nake Rebeka mũtumia wa Isaac akĩigua ũrĩa Isaka era Esau, akĩra mũriũ wake Jakubu atĩrĩrĩ, ndaigua thoguo aria na Esau, na tondũ thoguo ahana ta angĩhurũka-rĩ, ingĩra kiugo-inĩ ũndehere tũũri twĩrĩ ngũrugĩre irio ciĩ cama ũtwarĩre baba wanyu. Uga amen. Nĩgetha akwĩrathimĩre atanahurũka. Ũririkane atĩrĩrĩ, citiatũmanirwo kiugo no ciatũmanirwo gĩthaka-inĩ, na ti Jakubu werirwo no nĩ Esau werirwo. Wĩtigĩra mũtumia angĩtua itua rĩa kũgarũrania mũciĩ, ũgarũrũkaga oro ũguo, especially kũngĩkorwo kwĩna mũthuri ũtarona kũraihu. Garũrũkĩra mũndũrũme ũrĩa mwĩ hakuhĩ nake ũmwĩre hingũra maitho maku na wone kũraihu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Uga amen. Nĩkĩ? Nĩ tondũ Ithaka ndonaga ni akũrĩte mũno. Kĩrĩkanĩro gĩa Gĩthweri kiugaga alikuwa amesukumwa na miaka, akũrĩte mũno kinya agatindĩkwo nĩ mĩaka, na rĩu ndonaga. Nake Rebeka agĩtake advantage tondũ mũthuri wake ndarona. Ũngĩkaga kuona mũndũ wa Ngai, nĩ kũrĩ na mũtumia ũngĩtake advantage nĩ tondũ wa kwaga kuona gwaku, na rĩkorwo Ngai agũteithie kuhingũra maitho tondũ waga kuona maũndũ no megũthũka. Coke ũndeithie kwĩra mũthuri wĩ hakuhĩ nawe ũmwĩre tiga gũkira mũno, nĩ gũthũkire mũno o ũkirĩte. Mwĩre tumũra kanua gaku waria kiugo kĩmwe nĩ gũkũmenyeka kwĩna mũndũrũme bũrũri-inĩ, kwĩna mũndũrũme itũũra, na nĩ tũgũtiga kũragĩrwo ciana. Uga amen. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, Jakubu akĩrugĩrwo irio nĩ mamu wao, tondũ Jakubu arĩ mama's boy. Ogopa kuolewa na mama's boy, tondũ nĩgetha wĩikare kwa mũtumia ũcio na mũriũ wake no nginya mũkenie mũno nĩgetha ũthiĩ na mbere gũikara kũu. Wĩtigĩre kũhikio nĩ mama's boy. Jakubu arĩ mwana wa riko na mamu wao, matũraga mathiũrũrũkaga na mamu wao. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, nake Esau atũraga ũguĩmi-inĩ. Uga amen. Na nyũmba ĩno ya Ithaka ndĩrĩ na ngũrani na nyũmba citũ iria tumĩte. Kwa Ithaka atũma mwana wake ũrĩa mũkũrũ, nake mũtumia Rebeka atũma mwana wake ũrĩa mũnini. Nĩ tondũ tumĩte thĩinĩ wa foundations cia family iria ikoragwo mwana wa mbere atuagwo kwa baba wao, nake mwana wa kerĩ atuagwo kwa mami wao. No ũrĩa ũtuĩtwo kwa baba nĩ darling kũrĩ baba wao, no ũrĩa ũtuĩtwo kwa mami wao nĩ darling kwĩ mami wao. Nĩ kũrĩ andũ tũcagũranagia ciana kana ithuĩ tũgĩcagũrwo nĩ tondũ wa gũkorwo tũtituĩtwo kũrĩ ũcio ũngĩ atuĩtwo. Nyumĩte family-inĩ ĩna mĩthingi ya mũhĩrĩga ũcio. I am the first born, na twĩ ciana mũgwanja,
na the first born ngĩkora nĩ ndatuo kwa baba, nake second born agĩtuo kwa mami. Uga amen. Twagũthirwo nĩ reality 2000 baba witũ ahurũka. Nĩrĩo twakorirwo mami ena komiti yake ya arĩa matuĩtwo kwao, maikaraga thĩ makendia mũgũnda, inyuĩ nĩ riboti irĩ mũkoraga. No Ngai ũmũtuaga ũũ, Ngai akĩmenya o aya matarendwo no arutĩra mũndũ, Ngai amũrathime nĩgetha arestore favor and honor in the family. Sema amen. Nĩkũngĩekirwo mũcemanio gwitũ na ndiĩtwo tondũ ndituĩtwo kwao. No nĩndirikanaga mũthenya ũmwe ndathire prayer fasting one of the mountains in this nation. Ngĩhinga thikũ 21 ngĩra Ngai ndĩrenda gĩtĩo gĩa gũkorwo ndĩ first born thĩinĩ wa family ya mbere ya Mũnyĩrĩ. Sema amen. Na ndio kũu fasting ngĩthiĩ na mbere kũhoya ndĩ thikũ ya 10 na kĩndũ, mami akĩhũrĩra thimũ akĩrĩraga akĩnjĩra toka tondũ ihĩ ici cianyu ihĩ nĩ irĩkũ, kĩrĩa gĩtuĩtwo kwao na kĩrĩa gĩtuĩtwo kwa baba nĩ ciũkĩrĩire mamu wao, na kĩrĩa kĩũru mũno nĩ gĩkĩ gĩtuĩtwo kwao. Kĩnjĩra oka ihĩ ici cianyu nĩ irĩ njũraga. Ngĩthiĩ mũciĩ na ngĩta mũthuri wa itũũra tũgathikĩrĩria cira. Rita rĩrĩ ndinathiĩ ta mũndũ ũciarĩtwo kwa baba ũtaciarĩtwo kwa mami, no ndathiĩ like a judge ndĩmathikĩrĩrie na ndue cira. Uga amen. Rĩrĩa othe maririe o mũndũ arĩkia, ngĩanjia kwĩra Mwathani download something thĩinĩ wakwa ingĩmera mbara ici thire. Ngĩigua Mwathani anjĩra as a first born, ĩra ihĩ icio cianyu ithiĩ igakombore nyũmba. Ngĩrũgama ngĩmera kũringana na ũrĩa ndathikĩrĩria cira ũyũ wanyu, kĩhonia gĩa cira ũyũ nĩ my brothers, o mũndũ athiĩ agakombore, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga mũndũ nĩ agatiga nyina na atige ithe, erĩ manyitane magake mũciĩ. No ithuĩ twĩraga ũrĩa atige kwao no gaitũ tũgatũra tũregete nako. Ngĩmera mũndũ athiĩ akombore eikarie. Rĩrĩa mũkarĩha nyũmba mweri wa mbere na mweri wa kerĩ nĩ mũkahe mũtumia ũyũ gĩtĩo. Ũcio tuĩtwo kwa mami nĩwe warĩ mũkari mũno, no this time round ndiĩ nĩ kũmwathani amũnyitĩte. Arũgamirie akĩinamĩrĩra akiuga yes madam, nĩ tũgũthiĩ gwetha nyũmba, na magĩthiĩ magĩetha nyũmba nĩgetha meikarie. Ngĩigua Mwathani anjĩra as a first born marĩhĩre mweri wa mbere no mahe mbeca cia gũthama, na ndiarĩ onakĩ. Ngĩmera mwona nyũmba ndamũhe thikũ 3 mwethe nyũmba, na mwona nyũmba mũnjĩre nĩ ngũmũrĩhĩra mweri wa mbere na nĩ ngũmũhe cia gũthama. Na ngĩmatiga ngĩcoka prayer center tondũ ndiarĩkĩtie mahoya. Ndamatiga ndacoka prayer center after 3 days. My brother akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra Wambui witũ nĩ tũronire nyũmba na ndirĩ onakĩ. No nĩnderaga Ngai ndũngĩnjĩra ma ndĩmere nĩ ngũmarĩhĩra nyũmba ũnjonore. Hĩndĩ ĩyo twaragia nake akĩndarĩria nĩ monete nyũmba, ngĩigua message yaingĩra ngĩmwĩra hei ndagĩka cigana ũna nĩ ngũmwarĩria. Rĩrĩa ndathire kũrora thimũ ngĩkora mbeca ciatũmwo kuma US nĩ mũndũ itoĩ exactly money mbeca iria mabataraga nĩgetha mathame. Ũmũthĩ ũyũ ngĩra mũrĩmi witũ atĩ Wambui wao ti mũtongu, ndũramenya ũrĩa ũrauga. Na Ngai akĩrestore favor na honor in the family. Sema amen. Rĩu mũciĩ witũ na wanyu ndũrĩ na ngũrani no ũyũ wa ithaka. Wa ithaka ũrĩa ũciarĩtwo arĩ wa mbere
endetwo nĩ baba wao ithaka, nake ũrĩa waciarĩtwo arĩ wa kerĩ endetwo nĩ mami wao Rebeka. Na Rebeka akĩra Jakubu atĩrĩrĩ, thiĩ kiugo ũndehere nyama ngũthondekere ũthiĩ wĩgĩrĩre kĩrathimo. Na gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire, na Esau akĩiyũrwo nĩ matũkũya, akiuga mũthenya ũrĩa ngathika baba nga make sure nĩ ndamũthikanĩria hamwe na baba. Na Rebeka nake tondũ nowe waharaganirie, ogopa mwanamke akijawa na roho ya kwao. Tondũ nowe waharaganirie, akimenya ũrĩa gwĩka nĩgetha mbara ĩno ĩthire, agĩtũma Jakubu kwa mamawe nĩgetha athiĩ agaikare kuo. Tarora haha, Jakubu ebara agĩthiĩ, ũtukũ ũkĩingĩra, agĩkoma handũ nĩ tondũ wa kũnoga, akĩoya ihiga, na wĩra ũyũ wothe ũrutirwo nĩ mamu wao. Mwana nĩagire thayũ, he kĩũria ndĩyũragia, mũtumia ũyũ ti Rebeka-rĩ aiguaga atĩa akĩona Esau okĩte agĩthithinaga, okĩte anogete nĩ gũteng'erania na nyamũ gĩthaka, nĩ gwakĩrĩria arakĩrĩria ngũ, akĩhuhagĩrĩria mwaki, na nĩaramenya mũriũ thĩiniĩ nĩ kĩrathimo areyoera. Praise the Lord. Jakubu akĩũra, na ũririkane kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩagethaga. Uga amen. Tondũ Jakubu aiya kĩrathimo kĩene, na agĩkorwo njĩra agĩthiĩ, na rĩrĩa akomire akĩona ngathĩ yumĩte thĩ kinya igũrũ, akĩona araika maraikũrũka makĩambataga. Kiugo kĩa Ngai kiugaga ũtukũ ũcio akĩgiana na mũraika, akĩmwĩra ndũngĩndigania ũtandathimĩte. Akĩmũria wĩtagwo we, akiuga njĩtagwo Jakubu. Akĩrwo kuma ũmũthĩ ndũgetagwo Jakubu, ũgetagwo Isiraeli. Mĩaka nĩthiĩte mũno, 20 years plus, ndarĩ atuĩka Isiraeli, arĩ o Jakubu. Ekwa Labani, mũndũ werirwo nĩ agatuĩka. Ekwa Labani, Labani no kũmũcenjanĩria aramũcenjanĩria mũcara, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, mĩaka ĩrĩa Jakubu aikarire kũu mĩaka kĩbaũ, Labani amũgarũranagĩria mũcara o mũthenya 10 times, akĩmũgarũranĩria mũcara. Uga amen. Mĩaka mũgwanja Jakubu akinya nĩarutangire wĩra, kinya Jakubu Labani akĩmwĩta, akĩmwĩra uga mũcara waku ũkwenda mũcara ũigana atĩa nĩgetha ndũkandutĩre wĩra oro ũguo. Akiuga gũkũ gwaku nĩnyonete kairĩtu na no nyende gũkahikia, rĩu nĩngũkarutĩra wĩra mĩaka mũgwanja. Mĩaka mũgwanja Jakubu akĩruta wĩra kwa Laban, nake Laban arĩ mũũgĩ mũno na mũndũ wa wara, tondũ ndamũneheire mũhiki mũthenya, amũtwarĩire ũtukũ. Nake Jakubu ndimenyanagia ũhoro wake wega. Ũngĩkorwo na mũtumia mũndũ mũhiki ũtukũ mũgima atĩa na wage kũmenya ũyũ tiwe ndĩrendaga, garũrũkĩra ũrĩa mũriganĩtie nake mwĩre hingũra maitho wega. The whole night Jakubu ena Lea, na ndaramenya ti Rakeli no nĩ Lea. Gwakia rũcinĩ nĩguo amenyaga nĩahĩngĩcirwo. Ta ndeithia kwĩra mũndũrũme ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe ndũkanetĩkĩre kũhĩngĩcwo. Hingũra maitho wega, ti kwega waga kũmahingũra. Uga amen. Jakubu mĩaka ĩngĩ mũgwanja, njamba ĩno yarĩ na hinya mũingĩ mũno. Mĩaka mũgwanja warutĩra mũtumia wĩra, mũtumia ũtarenda wareherwo, akiuga nĩngũruta ĩngĩ. Ti Labani ũramwĩra mĩaka, nĩwe wamwĩrire nĩngũruta ĩngĩ mũgwanja nĩgetha ũnengere Rakeli. Mĩaka 14 kwa Laban akĩrutĩra wĩra mũtumia ũmwe. Wathani arogocwo. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, nake Laban after 14 years, Laban
Jakubu agĩtua itua rĩa kũruta mĩaka ĩngĩ 6. Mĩaka 6 ararutĩra kĩ? Arenda at least ndakanainũke kwao moko matheri. Uga amen. Akiruta wĩra mĩaka 6 na thĩinĩ wa mĩaka ĩno 6 nĩ agarũranĩirio mũcara, tondũ Labani ũmũthĩ agoka akauga ndĩrenda iria ihana Wambũi mĩcore nake Ngai ũmũtuaga ũũ, iria ciothe ciagĩa mahu mweri ũcio ciagĩaga ihana Wambũi mĩcore. Ciaciaragwo ciana ihana Wambũi mĩcore. Rĩrĩa onaga ciothe ciauma ũrĩa araugĩte akĩgarũrania rĩngĩ akiuga ndĩrenda ciĩna manyaganyaga, iria ciaciarirwo gĩtiribũ kĩu ciaumire ihana ũguo. Uga amen. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, ciana cia Labani Jakubu agĩtũma maigue makĩhehanĩrĩra. Ndoka kwĩra mũndũ ũmũthĩ andũ no maikare ndundu magĩkwarĩrĩra, no Ngai no arĩtũma ũmwe wao ariki information. Maũndũ matirĩkumaga na thutha, Ngai no arĩtũmaga ũmwe wao ariki information, na information ya ariki ndĩkoragwo strong again. Sema amen. Jakubu akĩgarũranĩrio, ciana cia Labani nacio igĩikara thĩ ikĩanjia kwĩrana atĩrĩrĩ, ũtonga ũyũ wothe wĩna Jakubu nĩ wa baba witũ. Jakubu nĩ gũtunya aratunya baba witũ ũtonga. Na rĩrĩa Jakubu aiguire ũguo, kiugo kĩa Ngai gĩkauga nake Ngai akĩmwarĩria. Ĩno yarĩ njĩra ya Ngai kũmuonia atĩrĩrĩ, matukũ maku ma gũikara kwa Labani nĩ makinya mũthia. Uga amen. Matukũ maitũ ma kũhinyĩrĩrio nĩ makinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa aiguire kĩrana agĩtũmanĩra atumia ake erĩ akĩmera nĩ mũĩ wega ngoragwo ndĩ faithful, ndĩ mwĩhokeku ngĩrutĩra baba wanyu wĩra, na indo ici baba wanyu agĩte nĩ tondũ wakwa, na ndirĩ hĩndĩ ndĩramũrehera kori gekorage. No baba wanyu ũrĩa arandorethire ira tiguo akoretwo akĩndora, na rĩu nĩ nduĩte itua rĩa gũcoka gwitũ. Uga amen. Nake Ngai akĩmwĩra ndĩrenda ũcoke gwa thoguo kũrĩa gwĩ kwanyu. Praise the Lord. Na watumia akĩerĩ makĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũratũtiga ithuĩ tũrĩ aku, na ĩkorwo nĩ rũracio baba nĩ ahetwo tũrathiĩ nawe kwanyu. Uga amen. Na Jakubu akĩbanga thabarĩ ya gũthiĩ na agĩthiĩ, na Labani amenyaga after 3 days Jakubu ndarĩ area. Rĩrĩa orĩrĩirie rwa Jakubu nĩ arorire, akĩoya ndigiri ciake nĩgetha akinyĩre Jakubu. Na rĩrĩa amũkinyĩire arĩ na ũru mũingĩ, no thank God evara-inĩ akĩbanga, athiĩte agĩciragia ũrĩa gũcokithia mahiũ make na ũrĩa gũtunya Jakubu atumia na ciana. Ngai akĩmũkũma akĩmwĩra ndũkae kwĩra Jakubu ũndũ ona ũrĩkũ mwega kana mũru. Uga amen. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũtetagĩra, nĩ kũrĩ Ngai ũtũrũagĩrĩra. Ona ũmũthĩ ũyũ ndĩna wĩtĩkio nĩ kũrĩ Ngai mũndũ egũkũma nĩgetha atige gũtũninĩra ciana. Uga amen. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũkũmwo nĩgetha bũrũri ũyũ wĩikare ũrĩa Ngai ekwenda. Uga amen. Jakubu rĩrĩa Labani amũkorire, Labani akĩmwĩra tiga nĩ Ngai ũnganirie, ũrĩa ũngĩona we ũngĩatũra wĩ history. Nake Jakubu akĩmwĩra Ngai wa baba tiga nĩ ũndũ wa gũkũmire nĩ ũngĩanyinũkia moko matheri. Hau nĩho ndĩrenda kũrĩkia naho. Nĩ kũrĩ andũ twaumire gwitũ gĩcagi tũgĩũka kũruta wĩra Nairobi, no nĩ kũrĩ ngoma ciendaga tũkainũka moko matheri, na twaga kũinũka moko matheri
aikoro wokire na family winuke otane na family aikoro girire ciana goko winuke ciana cia ithandoko no umuthe tandungata ya Ngai ndoka ku declare umuthe tutirainoka moko matheri theinie wa ritwa ria Jesu kiria gegwitu gitiko divertwo theinie wa ritwa ria Jesu hinya witu ndukuninwo toho theinie wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Enwe kuri andu Ngai egututunyanira Jacob tikwirutanĩria no nĩ gũtunyĩrwo atunyĩirwo nĩ Ngai tondũ eririe atumia ake atĩrĩrĩ ũtonga ũyũ wothe nĩ Ngai ũtunyĩte baba wanyu akanengera. Uga amen. Amerire ũtonga ũyũ mũrona ndĩ naguo nĩ Ngai ũratunyire baba wanyu aranengera. Twĩtĩkĩtie Ngai ũyũ gũtunyanĩra andũ ake. Ndoka kwĩra mũndũ wa Ngai ndũgakue ngoro ndũkae gũtiganĩria twĩna Ngai ũngĩ tũtunyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩkĩ kĩu ũtete nĩkĩ kĩu kĩiyĩtwo Ngai ũrĩa twĩnake nĩ atunyanagĩra andũ ake. Uga amen. Nawe nĩgetha ũtunyanĩrwo no nginya wĩtĩkĩre gũtuĩka faithful. Wambĩrĩrie na arĩa wandĩkĩte gwaku mũciĩ. Nĩ kũrĩ mũtumia wandĩkĩte a house girl mũirĩtu ũcio gũikaragĩra na ciana ũgĩthiĩ wĩra ũkamwĩhokera ciana ciaku na woka hwaĩ-inĩ ũmwaragĩria ciugo igana rĩmwe na ndũcokagĩra kĩa mbere inegene rĩtarathira na nĩwe rũciũ ũgatigĩra ciana. Uga amen. Aikora nĩ ũkwenda gũtunyanĩrwo ambia gũtuĩka faithful nacio makũrutagĩra wĩra. Nĩ igana itũ twandĩkĩtwo mawabici na nĩ tũiyaga kinya mathaa ma mũhĩndĩ ma mũtwandĩki. Rĩu nĩ tume mawabici-inĩ nĩ tũke gũkũ kwa Ngai. Nĩ igana itũ tũiyaga nginya mathaa ma kwa Ngai. Tagarũrũkĩra ũrĩa mũriganĩtie nake ũmũrie service yake rĩ yambagia thaa cigana. Ta mũrie we ũkire thaa cigana. Tondũ he mũndũ ũingĩraga tũwocĩpĩte tũgathaithana kahoya wamũria nĩkĩ ũcereirwo akauga niĩ ngorire harĩa he hakwa ũkarigwo hau hauma ha gũthathaia hauma hau hau tũkũrũgarũgaga tũkĩgocaga Ngai hauma hau. Nĩ kũrĩ andũ mahonaga rĩrĩa tũrathathaia Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mahonaga rĩrĩa tũragoca Ngai nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga aikaraga rũgoci-inĩ rwa andũ ake. Uga amen. Nĩ kũrĩ andũ erĩ ngũrĩkia nao makoragwo kĩrĩkanĩro-inĩ thĩinĩ wa Atomo 5 kwambĩrĩria hau mbere. Andũ aya metagwo Anania. Nĩ family ĩmwe yetagwo Anania na Safira. Anania arĩ mũndũrũme, Safira arĩ mũtumia. Na makĩona kwa Pastor Petro andũ marendia share magĩtwaraga kwa Ngai. Nao makiuga nao nĩ mekwendia nĩgetha matware magũrũ-inĩ ma Atomo. Rĩrĩa mathiaga kwendia mũgũnda wao rĩ matieciragia mũgũnda nĩ appreciate ũguo magĩkora nĩ wauma mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa meciragia. Magĩikara thĩ marĩ erĩ na makĩbanga na makĩgaya na makĩhitha. Anania makiuma nĩgetha mathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai agĩkinya mbere mũtumia agĩtigwo thutha o agĩũkaga o kahora tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ mathaa matatũ kuma Anania aingĩra nĩrĩo Safira aingĩraga. Kĩrĩa kĩoragire Anania tikĩo kĩoragire Safira. Anania okuire nĩ tondũ nĩ magaire indo na kiugo kĩa Ngai gĩkauga Pastor Petro akĩmũria ici nocio Anania mũrendetie. Anania ona ndetereire mũtumia aingĩre nĩgetha maneane magongona ta family. Akĩra Petro
ici nocio hatire ingi nake Petro akimwira atiriri niki mucirite muhenie roho wa Ngai kiugo kia Ngai gikauga Anania akigwa thi na agikua mathaa matatu kuma hau nake Safira akiingira ahomahomete muno ario murango-ini Petro akimuria atiriri Safira ici nocio murendirie githaka na tondu ndamenyaga uria kuu mbere gwikirwo akimwira nocio twendirie kio kia Ngai gikauga Petro akimwira maguru maria maumagaria muthuri guo nimo macio maraingira nawe nimegukumia nja kiria kioragire Safira ndamenyire makuire ni kuhenania uga amen no kiria kiamuragire kiamoragirwo ni tondu wa guka mucerere tondu korwo ni akinyanirie hamwe na muthuri wake na one muthuri wake ni agwa na ni gukua arakua mama angierire Petro he ndagika 5 hau ahuthirire mathaa matatu angiamwirire he ndagika 5 thiengagire haria tuhithite muthuri wakwa ndangikua ndi muoyo uga amen torio muriganitie nake ukire thaa cigana kana ukaga thaa cigana ona riria ogeretie muno sema amen Jakubu are faithful kore mwathi wake na mwiriri atiriri thiini wa verse 38 mahiu makuona mangiahunire ndiakurehagira no ni ndathiaga hathara ngakuriha mucara ngakuriha kiria kiurite na kiria iria yaio tukore nie ndakurihaga nduma heho ningianjuragirio tuko naguo muthenya ningioragirwo ni riua ngigitira mahio maku na ni unjenjaneirie maita 10 ndoka kwira mundu umuthi watuika mwihokeku generation yaku ikurira wihokeku waku thiini wa ritwa ria Jesu watuika mwihokeku Ngai ni ari gutetagira kuri urabatara guteterwo uga amen henderia ciana cito ciaumirire bara my son ari umwe wao and I remember one day okirire those thaa 11 akinjokeria akinjira mam niombe Gemuria unaenda wapi sahi tunaenda kuokoa nchi Gemuria mnakomboa nchi iko na shida gani akija unajua wewe huotangi news sisi majenzi tunaenda kukomboa nchi Gemuria na maana nilikuwa fasting ya siku 40 gera my son si ungane na mimi tu fast tuombe hii nchi na Ngai ni akumikura kenjera ithuothe tungiuga uguo gutiri ono mwokumira ni we waku ni gutuhoera na ithuĩ tukahonokia ki bururi ndari na ruo ruingi muno tondu ndirageria gukiiguithia kwina danger gitiranyita na ndio ciathomagira ku ciana ici ngimwira gituria marungu hoere ngimuhoera na ngira Ngai preserve ciana ici mwathani magithie ndahuragirwo thimu ni mwari wa nyina kinjira muruguo ri ndiramona TikTok no ma selfie arehura na borithi rita ria keri riria mathiaga ngimukirie thaa 8 ngimwira sana mutigathi umuthi ngimwira ndona vision moragitwo muno kinjira mam nikio Ngai akuonia nigetha tuhoere no guthii ithue ni turathie na gigituria maru ndikihoere kimuria githenji unaelewa kile na kwambia ndakwira umuthi ni mukuragwo kinjira Ngai akuonia nigetha uregane na ithuĩ tutikoragwo na no turathie gikihoera na gigithie
muthenya ucio ne ndirikanaga ndaumire gwakwa ngithi guikara China Square na ngiikara hogokeire TV tondu ndirenda mundu ona uriku anjire anything. O uria mathaa mathiaga niguo tension yathiaga yambatite, ngikihurira thimu ngikioya gikinjira mam relax niko sawa. Ndakihurira ria keri gigithie Mtenja, tension ikapanda. Ikoro ndirahura gitiroya nikihoririe ngihurira mwari wa nyina ngimwira tageria muru wa nyukwa tondu ndaroya thimu kinjira ona nie ndiramuhurira na ni horu. And I remember ngira Ngai Mwathani ndaguthaitha ma onyinukiria mwana uye mugima no muteithie kuhinguka haha. Uga amen. Wakinya thaa 10 gikiakia thimu gikihurira gikinjira mam ni vile tu ulituambia niko kwa njia nikirudi. Kiaumire taoni magoro nginya Kenyatta University. Kihiokete. The following day okira rucini agikora gutire mundu uramuria ira kurathiria atia tondu gwakwa nitwekeranire watho wauma wathie demonstration ndugoke gutwira uria kuu kuhana tondu ithue tutira demonstrate twi nyumba. Gigikoro ki restless arokira gaikara thi akauma nja agacoka akiona gutire mundu uramuria niki kirakugia akigarurukira mwari wa nyina uria munini akimuria mugeci ni uri wona mundu muku. Mugeci akimuria nie mimi natoa wapi mtu amekufa. Gikiona ndakirora ikinjuria mam we usaiona mtu amekufa. Ngimuria wapi sasa, akimenya temperature yakwa ithi ni njega no twaranirie. Kinjira mam venye ulisema ni ukweli. Kijana ambaye tuko demonstrate nake na tuma nake rainine na nitukwaragia arathwo mutwe ndiroreire. Icoka kinjira mam nie ndinarathwo no huritwo tuthimbo tuingi. Niambia najua ni ile maombi uliniombea. Kwa hiyo gukorwo nawe wina jensi gwaku maumira demonstration matirarora thutha na matirenda kumenya danger. We mutumia wagirirwo gukira handu ha kurelax uria mucene thaithanirira ciana ici citu nigetha tutikana inukirio cio cie moko matheri kana cinuke cithanduku. Uga amen. Rugama na maguru maku ndagika ciganona. Generation ino tukumikura na maithori. Uga amen. Thirikari ino ni ithuĩ twamĩigĩrĩire na tukĩmĩikareria gĩtĩ nigetha tutongorie. Uga amen. No nakorwo ndwathuranire uri umwe waria igitarwo pressure yari iguru tondu uri ogwiciragia ni urona taraikuruka. Uga amen. Na oguo twamithurire oguo twamihoeire oguo takanitha twarugamire nayo oguo noguo twagiriirwo kurugama tuge tutikuinukirio ciana cionje kana ciana ininitwo tudeclare atiriri utonga wa bururi uyu ndũgũthirĩra mũhuko-inĩ wa mũndũ. Uga amen. Corruption yambĩrĩria yambagia gwitũ mĩciĩ. Nĩ atumia igana maiyaga athuri ao. Kaingĩra mbavu kaingĩra mũhuko ũgacomoka na ngiri. Na nĩ tũrona arĩa me kũrĩa igũrũ nĩ maraiya mũno tori ũrĩa mũriganĩtie nake wĩiyĩte mĩaka igana. Nĩ igana itũ even in the church tuiyĩte icunjĩ cia Ngai cia 10. Tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga nĩ kũndunya mũndunyĩte. Ithuĩ tũrona corruption yo kũrĩa igũrũ no onawe warorwo kĩrĩa ũnyitaga na kĩrĩa ũrehaga kwa Ngai nĩ ta thĩ na igũrũ. Tũrutĩtie kũiya nginya Ngai we mwene
nikiona ithwe turaio ende ndaingirire ngari muthenya umwe ngiuma kĩrĩa-inĩ kũhunjia ngĩikarĩra matatũ tũgĩikarania na conductor twathiathia akĩnjĩra we mĩkora ya gũkũ gwitũ nĩ mĩcanũku mũno ngĩrigwo niĩ na nĩ kũhunjagia niĩ na mĩkora tworania kĩ ngĩmũria ya kĩraya Nairobi na kĩ akĩnjĩra ira tũrakuĩte mĩkora tũranjia kũingĩra Murang'a nĩ ũĩ gwĩ ma sharp corners. One of the corners mũkora ũrĩa warĩ mbere akĩruta bunduki akĩigĩrĩra ndereba kĩmwĩra ngari ĩyo ĩingĩre mĩgũnda kwa andũ. Ngari ĩkĩingĩra mĩgũnda kwarĩ 2013 ngari ĩkĩingĩra mĩgũnda kũu gatagatĩ makĩrwo mũndũ wothe aume na kĩrĩa gĩothe nakĩo. Atumia makiuma na iveti, athuri makiuma na wareti ciao. Iveti na wareti ikĩigwo handũ hamwe arabu othe andũ 14 makĩrwo maige nguo thĩ. Makĩruta nguo cikĩigwo handũ hamwe nĩgetha mũndũ ndagakorwo nĩ ahithĩte mbeca. Na marĩkia ũguo rĩ mũkora ũmwe akĩmarora akĩmoria no ũthiaga kanitha kwao na akaruta gĩcunjĩ gĩa 10. Ngari ya andũ 14 mũtumia ũmwe nowe woire guoko igũrũ. Mũkora agĩciria matinanyita ũrĩa mera akĩmoria no kwao kanitha-inĩ athiaga na nĩ faithful nĩ arutaga gĩcunjĩ gĩa 10. Mũtumia ũcio agĩtigwo guoko gwake kũrĩ igũrũ. Mũkora ũcio akĩmwĩra oya nguo ciaku ũharũkie. Makĩmweterera ekĩre nguo akĩũrio kĩbeti gĩaku nĩ kĩrĩkũ akĩonania. Akĩũrio thimũ yaku nĩ ĩrĩkũ akĩneana akĩonania. Akĩnengerwo indo ciake ndarĩ kĩndũ airwo. Agĩcoka akĩrwo ũthiĩ na ndũkarore thutha. Mĩkora nayo ĩkĩgarũrũkĩra yangĩ ĩkĩmera nĩ mĩkora ya mĩena ĩrĩ yacemania ya mwena wa kwa Ngai na mwena ũyũ witũ. Na twamũtunya ũmũthĩ no tũgũtwara gĩcunjĩ gĩa 10 rũciũ Sunday kũrĩa tũthomaga. Na gũtirĩ mũndũ ũkũmũhonokia na ithuĩ tondũ inyuĩ mũrĩ oru gũtũkĩra mũiyaga nginya Ngai we mwene. Garũrũkĩra ũcio ũngĩ ũmũrie wĩiyĩte mĩaka igana. Tondu akorwo wagĩrĩirwo kũrehe taithi wonaga ciringi 100 urehe ciringi 999 waingĩra ibuku-inĩ rĩa kanitha you are a faithful tither no kũrĩa nĩ wetereirwo ũtware ciringi 1 nĩgetha ihinge 10. Uga amen. Aikorwo wonaga 1,000 urehe ciringi 90 kanitha-inĩ nĩ tũgũciamũkĩra na tũkwandĩke ibuku-inĩ rĩa kanitha you are a faithful tither. No rĩtwa rĩaku ndĩrĩ rĩakinya kũrĩa tondũ ũtũraga na mathirĩ na ndũrĩhaga. Bengi ĩngĩgũkombera thirĩ nĩ harĩ hĩndĩ pressure yako ĩngĩambatire nĩ tondũ wa rũni rwa bengi. Bengi ĩngĩgũkombera thirĩ wage kũrĩha nĩ ĩkũheaga grace period. Waga kũrĩha nĩ ĩtũmaga action years. Nake Ngai nĩ arĩ njamba ciake iria atũmaga nĩgetha ithiĩ imũgĩrĩre kĩrĩa wĩiyĩte. Joel 2:25 erauga atĩrĩrĩ na nĩ ngũmũrĩha mĩaka ĩrĩa yothe yathũkangirio nĩ ngigĩ na ihuruta njeci yakwa ĩrĩa ndatũmĩte kũrĩ inyuĩ. Uga amen. Ta ndeithia kũria ũrĩa mũriganĩtie nake wĩiyĩte mĩaka igana. Ta mũrie nĩ ũrona ta ũkũrĩha ũmũthĩ. Nĩ ũrona ta ũkũrĩha tondũ waga kũrĩha nĩ ikũgĩrwo. Nĩ kũrĩ andũ tũtũraga ũguo tondu na riria kwavangwo kwina maruta kanitha-ini na tugoka tugagwita ukio tuteithiririe utuike mugeni wa gitio uteithiririe kwina project irathie na mbere ni kuri andu ega muno na matiregaga maugaga ni njikira iho ni ngatuika obvious ni moi ni no kinya njuke ndi mugeni wa gitio no mwamutiga mucie aikaraga thi ciana ciake imurigiceirie ukaigua uga
maugaga kanitha ĩno gũtirĩ ũndũ ũngĩ meciragia no mbeca na matitwĩraga kũrĩa matwaraga na kwĩ andũ anegeni mũno nĩ tondũ wa maruta no ngĩmũria ciake ciyĩtwo cigana ciyagwo cirĩ o mũhuko ndarekagĩrĩria no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ arĩa marĩhaga nake Ngai nĩ amaroraga na ritho rĩngĩ arĩa matuĩkaga faithful nĩ atũmaga nginya njiaro ciao irĩre wĩhokeku wao uga amen ndandeithia kũrĩa ũrĩa mũriganĩtie nake nĩ ũgũtiga inegene inamia ũthiũ waku nĩgetha tũhoe tũrũgamĩte ũguo ithuothe ndagĩka igĩrĩ ko ũtangĩtumũra kanua gaku ũneane bũrũri ũyũ moko-inĩ ma Ngai tumũra tu kanua gaku na ũregane na mĩbango yothe ya ngoma nĩ kũrĩ ndaimono inyuaga thakame nĩ kũrĩ ingĩ nacio irĩaga nyama cia andũ nĩgetha Ngai witũ atũhonokie tumũra kanua gaku ĩra Mwathani agitĩre njiaro ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa megũkuhĩ na arĩa mekũraihu Mwathani ahithe ciana ici citũ nĩ twa-declare ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩrĩa ngoma mwĩrĩgĩrĩire kuona bũrũri-inĩ wa Kenya gũtirĩ hĩndĩ gĩkonekana na gĩtirĩ hĩndĩ gĩgakinyanĩra na twa-declare ũmũthĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio wa gũkĩrĩra Kenya ũgatherema wĩra-inĩ waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twĩinamĩtie mothiũ maitũ wĩ hau ndũrĩ mũhonoku na no wende kũhonoka oya guoko gwaku na igũrũ twĩinamĩtie mothiũ maitũ wĩ hau ndũrĩ mũhonoku na no wende kũneana mũtũrĩre waku kwĩ Jesũ oya guoko gwaku na igũrũ kĩama kĩa mbere nĩ kũneana mũtũrĩre waku kwĩ Mwathani nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩroka na ndĩrĩ kũraihu na Mwathani nĩ aroka kũiyĩra kanitha wake na arĩkorwo wamenyana na Jesũ ndũkanatigwo kiugaga na arĩkorwo nĩ ndoĩ ona arĩa me balcony wĩ hau ndũrĩ mũhonoku na no wende kũhonoka oya guoko gwaku na igũrũ tũhingĩte mothiũ maitũ ithuothe wĩ hau nĩ ũĩ wega ndũrĩ wahonoka kana nĩ wahonokete ũgĩcoka thutha nĩ tondũ wa itũmi ciaku we mwene na no wende gũcokerera Jesũ oya guoko gwaku na igũrũ twĩinamĩtie mothiũ maitũ ithuothe wĩ hau wĩ mũrwaru na no wende twĩtĩkie Ngai hamwe oya guoko gwaku na igũrũ oya gũkorwo ũrathire thibitarĩ ndagĩtarĩ arakwĩra mũrimũ ũrĩa wĩnaguo no ũtũrire ũnyuĩte ndawa nĩ kũrĩ na Ngai ũhonagia andũ ake wĩ hau ũngĩenda tũhoe hamwe oya guoko gwaku na igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Thank you Mwathani nĩ tondũ wa moko macio moetwo na igũrũ maya nĩ mabataro maitũ twakwambararĩria Ngai ririkana andũ aya arwaru nĩ kiugo gĩaku kiugaga nĩ tũkaigĩrĩra arĩa arwaru moko na nĩ tondũ wa gwĩtĩkia nĩ makahona Mwathani ndahoya honia andũ ayaku mĩrimũ yothe nĩ honagwo tondũ nĩ ũhonanagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa mena thĩna wa ngoro Mwathani ĩtĩkĩra kũmahonia Ngai arĩa mena mĩrimũ ya cukari na high blood pressure wĩna ũhoti wa kũmahonia Ngai arĩa mena discharge dear Lord wĩna ũhoti wa kũmahonia arĩa mena breast tumor that declare ũmũthĩ every tumor it disappear in the mighty name of Jesus ĩtĩkĩra kũhonia andũ aku nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku arĩa mena arwaru kwao mĩciĩ ndahoya Mwathani ũmaririkane no mahonerie andũ ayo arĩa marabatara wĩra mahingũrĩre mĩrango ya wĩra arĩa mena mabataro ngũrani gomana namo Ngai tondũ we nĩwe ũtũteithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twĩtĩkia uga amen garũrũkĩra ũcio mũriganĩtie nake ũmwĩre ndũkainũka moko matheri Mwathani agocwo Ngai nĩ mwega na nĩ twathomithio wega na nĩ twaheo kiugo gĩa gũtũmĩrĩria atĩ nĩ wega tũikare twetereire Ngai mahinda mothe tũikare tũrĩ ehokeku
nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wa mahinda mothe na nĩ very timely, na marĩa mothe arĩtwĩkagĩraga it is not in vain. Rathimwo mũno mũhunjia witũ wa ũmũthĩ, Ngai egwĩke wega na kuongerere ciugo nyingĩ cia gũtaraga andũ, nĩ tondũ nĩ twaigua twatarwo. Tũmwĩre atĩ abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe sana. Mahinda maya nĩ makinya mahinda ma kwĩheana, nĩgetha tũhote kwĩheana mũhothi witũ na iheo citũ, na tũgũtongorio nĩ Elder Moses. Yes, Bwana asifiwe. Tutachukua namna hii. Tutaanza na tithe. Wale wametoa throughout the week na wale wamekuja nayo ndio tutaanza nayo. We will collect the thanksgiving. Alafu tutachukua the normal offertory. Alafu district ya Thawabu na Greenfield watatupatia offertory yao baadaye. They have a harvest Sunday. So tithers kujeni so that Elder Gladys atuombe thanksgiving, Elder Rahab atuombe, alafu matoleo yote chairman ataombea. Tithers. Tuhoe mundu nioe bahasha yake na iguru miaririe ira Ngai uria urenda agwikire. Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, twagucokeria ngatho Mwathani, ni twagutia, ni twakunenehia. Ni wega Jehova Ngai ihinda-ini riri muthamaki wa matu-ini, ni tondu no watwariria na kiugo giaku Ngai ati titherwo Mwathani ni tukuiyaga na tukoya indo ciaku. Mwathani ndungata ici ciaku ni cioka kigongona-ini ciĩnjihokeku muthamaki mwega, makirehete ithi ciao, ni tondu muthamaki wa matu-ini ni umarathimite na ni umekite wega. Twahoya kirathimo iguru ria miturire yao Mwathani, twahoya kuria matindaga Jehova Ngai utuike wa kumarathima ona kumeka wega. Twahoya ihingo ciao Mwathani iria ciothe cingikorwo cihingikite muthamaki uri hinya, through giving Jehova Ngai twaria mirango yawe ituike ya kuhinguka. Mirango yahingirwo na ihingo icio muthamaki thiini wa Psalms 24 twaria irotuika ya kuhinguka ihinda-ini riri thiini wa ritwa ria Jesu, ni tondu ni moka kigongona-ini giki Mwathani, twaria Jehova Ngai utuike wa kumaririkana na kumeka wega. Reke irathimo ciaku Mwathani cimumage thutha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twahoya ndukana matige utheri Mwathani, ni tondu wa wihokeku wao. O thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Wale wako na thanksgiving wanaweza kuwa kija so that tuombewe na Elder Rahab. Thanksgiving. Muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ni twagocana ni twambararia ritwa riaku, twarinenehia twariambararia ni tondu ni ritwa inene. Twagucokeria ngatho kwa ajili ya hawa wapendwa Mwathani, ni mahingĩirie na nikio ni mokite nyumba-ini yaku makiuga ni thengio ni maundu mbalimbali maria mekeire aba muthingu tukimarehe mbere-ini yaku Jehova mwene hinya wothe.
tuigane thengio mwathani nĩ tondũ Ngai mwene hinya wothe nĩ ũmekĩire maũndũ manene, angĩ mwathani nĩ mararwarĩte na nĩ ũmahonetie Ngai, angĩ mwathani nĩ maragũtrustĩire maũndũ mbarimbari na mwathani nĩ wĩkĩte, nĩkĩo nĩ twauga nĩ wagĩrĩire, twauga wĩ mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thiĩ na mbere na kũmaririkana mwathani ona marĩa Jehova mwene hinya wothe maragũtrustĩra wa mũthingu atĩ nĩ ũngĩmekĩra Ngai na magoka na igongona rĩa ngatho nĩgetha ũhingũre njĩra ici mũthamaki mwega, maririkane mwathani no meke wega. Nĩ twakwĩnyihĩria na twakũnenehia, twauga wĩ mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ugaga nĩ ũkenagio nĩ igongona rĩa ngatho, na nĩkĩo ngatho ici ciarehwo nĩ aya mwathani, nĩkĩo ciamũkĩre mwathani cirĩ mũtararĩko mwega. Twakwĩnyihĩria twakũnenehia, twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twakĩhoya ona ningĩ twetĩkia. Amen. God bless you, deacons. Greenfield watapanga hapa na dhawabu wapange pale ili walete harvest yao. Greenfield, dhawabu. Alafu tukimaliza chairman atatuombea. Another hopeful totide toko he orea no nywe no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ
oya kibali witwa fedha na dhahabu tũtirĩ tũkũhe ũrĩa no nyue no thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ oya kibali witwa gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda rĩĩtwa rĩake nĩ rĩnene nake mũrũthi wa Juda gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda rĩĩtwa rĩake nĩ rĩnene mũrũthi wa Juda gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda mĩrimũ yothe ahonagia mũrũthi wa Juda gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda rĩĩtwa rĩake nĩ rĩnene mũrũthi wa Juda. Kanitha tũrũgame kanitha na deacons itũ nĩ njũĩ me haha tũgũcokeria Mwathani ngatho nĩ tondũ wa district ya Greenfield ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Elder Moses. Ngai amũrathime na mwĩke wega Greenfield. Ngai witũ atũre hamwe na inyuĩ nĩ tondũ rĩrĩa tũikarire thĩ maugire mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũrenda nĩguo tũgĩe na support ya kanitha ũyũ. Ngai amwende. Tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa district itũ ya Thawabu. Twamuona ũguo ngona Ngai mũnene, Ngai wendete andũ ake. Ũguo mũkenetio nĩ Ngai rĩrĩa tũikarire thĩ maugire mũthenya ũyũ nĩguo mũgũka. Mũtongoretio nĩ Elder witũ Elder Francis. Ngai amũrathime na nĩtwona senior witũ haha ũguo na mam Florence. Twamuona ũguo tũgacokia ngatho tũgakena na tũkamwenda mũno nĩguo tũrũgũthiĩ na mbere tũgĩkaga ona Sunday arĩa mekuo mũthenya wa Sunday. Ngai anjie kũmũharĩrĩria na amũrathime na amũkenie. Tũhoe. Kuona Ngai nĩguo twĩkĩte wega mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tũkagũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wega. Tiga nĩwe Mwathani ũkoretwo wĩ mwana witũ tũngĩakuire tene na tũthire na tũriganĩre. No tondũ nĩ ũtwendete Ngai nĩ twagũtĩĩa twagũcokeria ngatho twakũnenehia Mwathani nĩ ũtwĩrĩte wega Mwathani Ngai ũngĩgatũrathima na ithuĩ Mwathani tũgoka gũcokia ngatho. Ici ndungata ciaku Mwathani Ngai o matu-inĩ matambũrũkia moko mao Mwathani meke kũringana na ũrĩa Mwathani wandĩkĩte atĩ nyũmba yaku Mwathani tũtikanoke moko ma theri Baba. Mwathani Ngai o matu-inĩ tũkuga atĩrĩrĩ Ngai o matu-inĩ aya nĩ arathime aku Ngai matikanage matũre makenete hingo ciothe nĩ tondũ waku Ngai. Kũrĩa guothe marĩthiaga Ngai witũ matikanaigwe ruo matikanone thĩna. Mwathani tũmagũkirĩria kwao Mwathani nĩ tondũ wa gũkwenda gũtũre kwendete Mwathani andũ othe a family andũ othe Mwathani a itũũra Mwathani tũrokenetie aya Baba. Mwathani wĩra wao matikanatunywo Mwathani matikanaiywo ona mĩĩrĩ yao twamahoera mĩĩrĩ mĩega Ngai mĩĩrĩ mĩega Mwathani twamahoera ũhotani waku mũnene magitĩre ndungata ici ciaku ici Mwathani itanogaga ici Mwathani Ngai matu-inĩ makwendete ũguo tũromekĩte wega Baba. Rathima Mwathani Greenfield marathime Baba witũ no meke wega Mwathani kũrĩa mekwenda gũthiĩ Mwathani mahe kĩrĩa gĩothe marenda Mwathani moko mao Mwathani nĩwe manĩrĩirie mahe irathimo ciao Mwathani wĩnacio irathimo ciao Mwathani wĩnacio. District itũ ya Thawabu onao manĩrĩirie moko mao Mwathani makiuga Mwathani ũmahe Mwathani mekĩrĩre nĩ tondũ wĩna nyingĩ Mwathani irathimo ciaku Mwathani. Mĩciĩ itũ mĩrathime ciana citũ na athuri aitũ na atumia marathime nĩ twacokia ngatho tondũ nĩ ũtwendete twakũhoya wiki njega Mwathani iyũrĩtwo nĩ thayũ nĩ gĩkeno gĩaku kĩingĩ Mwathani ũtũtũrie ũtũtwarage ũtũcokagie ũtũgitagĩre no twĩkage wega. Igua mahoya maitũ twagũthaitha na nĩ wega-inĩ waku Ngai na mũrugo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo nĩ twathiĩ wega na nĩ thengio nĩ wĩrutĩri wanyu. Mahinda maya nĩ tũkwanĩrĩrwo nĩ studio maũndũ marĩa twĩ namo.
2025 at PCEA Sosiani Church. Hosted by our parish minister, Reverend Albert Gikonyo, NCC Chair Elder Patrick Karaja, and the PCEA Sosiani Church family. We praise. Speaker of the day, Martin Derry. When the frustration hits you, that when you feel like you are giving up, you need to go back to the book of Philippians 1:6 and say that if it is God who began this good work, not just any work. PCEA Sosiani Church. Oasis of Love. No torogame. Orego totongoragiria etago Grace Jerry Kareithi, kuma district ya Greenfields. Tohorera mutongoria witũ wa gĩthomo rũhĩ tũmuongerere nake mũhunjia witũ rĩ tũtikĩmwĩre nĩ wega na kũmũhũrĩra rũhĩ rũmwe tũkĩmuongerere ametubariki na makofi yako je. Asante nĩ maũndũ merĩ tu tũkoretwo twĩ na mũrwaru wĩtagwo Mr. Boro chairman witũ wa kwaya ĩno nĩ wiki ya gatatũ na tukaigua tugithaitha Ngai tucokerie muthuri witu tondu ni atutongoretie wega kwaya district iria koragwo ni atungataga wega na tondu wiki ithatu ti wiki nini tukwira mwathani uria wiguagira andu aketha amuiguire tha ngoro yake ni theru na ni njega na ndari na uru ucio munene no gweterete ile operation yekinya thi operation utukahoya mwathani amuteithie riria akuhiriria guthii operation rimwe pressure goka iguru sukari goka iguru hanini no ni tukwira mwathani oguo togua twathomithio muthenya wa umuthi mwathani ni ekumuiguira tha na ni ekumwika wega ugai ameni na mboro witũ ni egucoka ha kwaya in Jesus name atarudi tena kwa hivyo ni tukumuhoera na Ngai ni ekumuteithia na mwike wega. Elder Jane uthie na mbere Ngai witũ ũkũrathima ndũrĩ waga nĩguo twĩkire gĩthũngũ noguo twĩkire Mrs. Mũrĩithi Chris kuja ũgaĩre deacons atatũ mũrango ũcio mũthuri wothe nĩ tondũ wa kĩrathimo gĩkĩ kĩa Elder Jane mũthuri wothe ciatigara mũtumia na right ya kũheo athuri othe ndugathie utari na thwiti yaku pangania hau uguo koguo muthuri wothe ni wega you make sure ati ni wamukira kiheo kiu tikuingi tuheagwo next time tukuhoya kungiumiria andu atatu ana atano ona umuthi ni thwiti hindi yo ngino maheo kindu kingi na kingi hindi atumia naguo na maheo kindu kingi na kingi ona hindi atumia no katuge ati atumia othe ni mekuria raji bwana chairman atumia no meke maundu mangi na uguo noguo maundu maingi muno andu mangiko hindi athuri no meko tundu tungi tatu uguo we thank God koguo tucokia gatho ni tondu muthenya wa muthi Father's Day ni onekana na matiri monekana ringi ikoragwo so silent but we thank God ni tondu no wa muthenya wa muthi kuga muthie na wega na marathimo ni Ngai wega wa Ngai umuigane tore agitere ni mwathani gutire uru tuonete wiki ino hindi we githomo makiria tukira mumemba witu ni athie wiki ino kuhorerete gukahorera na tukira mwathani turenda kuhorera hariwe na tutirenda maundu maingi tutikwenda mundu witu ne uru tikana mundu witu abate tutikwenda mundu witu
mwathani atugitere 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 tuhingũrwo na mahoya nĩ brother itu Joe. Nĩ twagũtĩa mũthamaki mwega mũtũũra muoyo. Jehova nĩ twakwambararia na nĩ twagũtũgĩria. Thank you nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ kwanjĩria gĩthomo kĩa mbere na gĩkĩ gĩa kerĩ. Mwathani nĩ twaigua ũrĩa watwĩra na ithuĩ nĩ twetĩkania na twoiga nĩma. Ithuĩ tũtirĩ a gũkua, ithuĩ tũtirĩ a gũthira, no tondũ Mwathani wĩ hamwe na ithuĩ tũrĩ atoria. Tũraririkana brother Mburu ciamani wa kwaya itũ mũthamaki mwega. Tũretana kũrĩ we wonanagia mũthamaki mwega wĩ igũrũ. Twahoya ũmũgitĩre no mwĩke wega. Twaregana na roho wothe wa cukari kwambata. Rĩrĩa kahinda gake gakinya na nĩguo treatment yake yagĩrĩre, cukari ũkambata. Twarĩria cukari rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩguo mũrũ wa ithe witũ atuĩke wa gũtuĩka treated na acoke na athiĩ na mbere na gũgũtungata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaririkana arĩa othe marwarĩte, ona family ya Chege mami wao. Mwathani, thank you nĩ tondũ wa gũthiĩ ũkĩmuonagia na ũkĩmwĩkaga wega. Ona akĩthiĩ na mbere mũthamaki mwega ũkĩmuonagia nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Rĩu ikĩrai mbere itũ twamĩiga moko-inĩ maku. Tũgitĩre mũthamaki mwega, tũtongorie no tuonekanĩre, na twacemania rĩngĩ mĩcemanio arĩa fellowship iria tũcemanagia within the week, ona Sunday mũthamaki mwega no tũkaririkana kuga nĩ wega. Amũkĩra ngumo na amũkĩra ũgoci, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twaya na twacokia ngatho. Na rĩu wega Mwathani agocwo. Nĩ twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mahinda mega o ũrĩa tũmũhoire. Twagĩa na time njega ya kũrĩkanĩra nake na kũrathimwo nĩwe. Ihinda rĩrĩ tũgĩtwara